undu ucenjetie indi ni hindi maundu mehiriirie magiko wa Anangwe akoretwo akiguoyohia amwe yao. Tariki 21 mweri wa keri mwaka uyu, Minista wa Githomo Julius Ogamba ni arugamirie wira muikariri giti wa kanjo ya University ya Nairobi amukoa Anangwe kuhitukira notithi ngatheti-ini ya thirikari kumana na mateta kuma kuri kiama kia aruti wira university-ini no WASU. Ona kuhanoro uguo watho wa igoti tariki 26 o mweri ucio niguo waheanire mwerekera na gwathana Anangwe guthie na mbere kunyitirira giturwa giake undu uria kiama kia WASU kiugite wari mahitia manene kuona riu ni hindi maundu mehiriirie. The university has bled. The toxicity has increased. The morale has tumbled. And our ranking as a respectable institution has tanked. The university breathed a sigh of relief, but only for 5 days. Kiama kia WASU githingiriria ati no muhaka kanjo yothe ya university no ifunjwo kuona niyo ikoretwo ikingirira urugamiriri wa university no iria kirie kuharagana kurumirira ngucanio iria ikoretwo ikiyumiria o muthenya. We as WASU are very clear in our assertion that Professor Mkoa should not be allowed to collapse the University of Nairobi, just like any venture he has ever dealt in. The Parliamentary Education Committee made it very clear that the entire University Council needs to be dissolved. Kuma ashoke wira, Anangwe arekuirwo kuguoyohia amemba a kiama kia WASU kuria we mwene andikire marua mwandiki wa kiama giki Maloba Wekesa akimurugamia wira ni undu wa itumi itiganite itua riria riracokire guteanirio ni igoti muthenya wa ira. Let me state this very clearly. Dr. Maloba Wekesa does not scare easily. I don't. WASU does not scare easily. We don't. This blatant intimidation will not stop or it will not waver the resolve of WASU. Hamwe na magi, urugamiriri wa manyumba na migunda iria iri rungu rwa university no ithiete na mbere kuguciriria mirugamo mihiu kuma kuri kiama giki gikigweta imwe ya migunda na nyumba iria ciendetio rungu rwa urugamiriri wa kanjo ya university no. For instance, one could wonder how much money the university banked from the sale of land to build the Kwetu hostels in Giromo. We lost that land. How much money did the University of Nairobi gain? Ihinda-ini o riu kiama giki gigitetia gucenjio kwa mutaratara wa ithurano cia arugamiriri a honge itiganite cia mathomo na gwikoira ati ni gukoretwo no wagarari wa mitaratara ya uheani wa certificate na uthamia wa arutwo kuma kothi imwe nginyagia ingi. And it is known that these admissions, students who are unqualified, have now been transferred to medicine. What does that portend for our country and for our future? We're going to have doctors who are not qualified to teach, to treat. It's a danger to the lives of people in this country. Hadwini Hakameme TV, Jitagwo Ngina wa Wadiro. Na riu gikundi kia maseneta kiria kia mukiriria ndekithia ria family ya Brian Odhiambo uria kurerikana anyitirwo migwate na gucoka kura na njira ya kiriga ni maabitha a ruhonge rwa kuramatanya mucie githaka KWS iria-ini ria Naivasha tariki 18 mweri wa Januari mwaka uyu ni iranire kumba kamiti ya mwanya ya guthuthuria maabitha aya kurumirira mateta kuma kuri muingi megie njuragano ciiko cia unyitani migwate guherithia na gutugia andu bara. Matongoretio ni seneta wa Makueni Dan Manzo maugite ni megutigirira ni mathingatithia kihoto gia family ya Brian hamwe na andu angi aria endwa ao manyitetwo migwate guku bururi-ini. Gathoni Wang'ang'a na ripoti ino.
Ja wa bunge ya Senate nikuo family ya Brian Onyango, mudurume wa ukuru wa miaka 33 na uria worire na njira iri na kiriga tariki 18 mweri wa mwambiririo mwaka uyu ikwambite kambe niguo gutwara mendekithia mao kuri bunge ya Senate. Elizabeth Auma uria ni nyina wa Brian hamwe na mutumia wake Ivy Akoth maugite makoretwo magiikara na mitangiko mingi matakumenya kuria mwendwa wao ari na gutire ripoti one imwe mari mamukira imwegie kuma riria orire. Mtoto wangu akiona picha anashinda ameniuliza mama, kwani dada alienda wapi? Mkubwa anakuambia basi twende maandamano tusaidie kutafuta dada. Akinaomba tu tusaidiane tu tupate Brian. Ni uchungu sana kwa mtoto anachukuliwa kwa macho yako ukiona mpaka karushwa kwa gari ya KWS nikiona. Makineana mendekithia mao kuri bunge ya Senate hamwe na family ingi iria endwa ao matari monekana kuma riria morire na njira iri na kiriga ni mahoete uthuthuria wigie maabitha a ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS rwa Lake Naivasha utafanio na ruata uria kwahoteka kuona makuruhanitio na cieko cia unyitani migwate njuragano kuherithia hamwe na gutungia andu bara. Mtoto wangu alipotelea Nakuru, kapatikana Nakuru kama amekufa, kashukuliwa na KWS, wakapeleka, ikaenda na watu wa intelligence, wakapeleka moshare, tukaenda tukafuatilia, tukasema tunafanya postmortem, ikafanywa postmortem, tukaona siko hata na injuries, siko imegongwa kichwa pia huku, na tukaona ni kuawa. Mendekithia mao ni mamukirirwo ni seneta wa Makueni Dan Maanzo, murunawe wa Busia Okia Omutata, seneta wa Kilifi Stuart Madzayo na Mohamed Faki wa Mobatha aria meranĩire kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya guthuthuria cieko cia maabitha ruhonge rwa KWS rwa Lake Naivasha kũrũmĩrĩra mateta maria mamagumeire megie cieko cia unyitani migwate na njuragano. There must be an end of abductions in Kenya and extrajudicial killings. And we believe eventually these petitions will get there. And we'll make sure that the Senate delivers on this particular petition. We might even expand this petition to include many other abductions. So we do a once and for all inquest into what is happening. Tutahakikishia kwamba bunge la Senate litavalia njuga hizi petition na kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Kuhana uguo gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kia Vocal Africa ni kiuritie thirikari igacirithirie family icio gitiri kuona ikoretwo igiikara na hahu. We stand here as advocates for justice, carrying the voices of those silenced by violence and impunity. Justice for Brian Odhiambo, justice for all victims, justice for the occupants of the area around Lake Nakuru. Makundi matiganite hamwe na atongoria matiganite guku bururi-ini ni makomithitie na njira nyene ciiko cia unyitani migwate iria ciongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini, thirikari riu ikiurio itacokia ikinya na kuinina kaimana. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Nyina wa mwiritu wa miaka 37 Margaret Duta Macharia uria utwirirwo kuragwo bururi-ini wa Vietnam ni undu wa kunyitikana na dawa cia kurevia muthemba wa cocaine ni arerire thirikari ya Kenya itikire kwaraniria na thirikari ya Vietnam na arenda kuragwo no acokio guku bururi-ini. Na oho Purity Wangari wa Macharia ni aranirie na mwandiki witu kuma kaunti ya Murang'a Wambui wa Mwangi. Kwana inuo nyimbo cia andu aria mananyua kagera mabũrũri-inĩ ma ũgeni na angĩ makaga ihoto ciao. Ende ici ti ndaĩ nyimbo na kana ng'ano cia marimũ matũ-inĩ ma Purity Wangari Macharia, mũtumia wa ndigwa kuma itũra rĩa Wĩthaga Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, thutha wa mwari Margaret Duta Macharia gwĩkora gĩturenge-inĩ kĩa watho bũrũri-inĩ wa Vietnam kũrĩa atuĩrĩire kũragwo ni undu wa kunyitikana na kiro 2 cia dawa cia kurevia muthemba wa cocaine. Githiururi kia Duta kiambiriirie mweri-ini wa 5 mwaka wa 2023 riria aumire guku bururi-ini na akiaraniria na mwari wa nyina uria ni Mahatha Rosemary Wambui Macharia. Guku bururi witu wa Kenya tutikoragwo na embassy ya kuria Vietnam, ona kuria Vietnam gutikoragwo na representative witu. And that's why we request the government
ifanye hali intervention nigetha undu ucio twike wa gukinyanira. Nyina aratumura kiriro akiumaga ngoro eroreire mbica ya mwari na kuhoya thirikari eigirire mwari acoke guku bururi-ini na ohwo kioho handu ha kuragirwo bururi-ini wa ugeni. Ihoya ritu he bururi na makiria muno kwi Ministry ya Foreign Affairs led by Musalia Mudavadi ni ati kairitu kau korwo mahota kuingirira magacokie bururi uyu wa Kenya. Ni riria ndirona mbica yake weri mitandao-ini ndona mwana wakwa ndarona rucio rwake ni ndiraigua kurira tondu ndingĩeciririe kiundu ta giki no kingore. Ngai baba njiguĩra itha nginya thirikari tondu ndirĩ kundu kungi ingĩũrĩra ona ira ndĩrokĩrire ndiramba gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tukenjera ndeto ĩno makiria kuria Wambui atarĩirie ati ĩno niyo yarĩ thabarĩ ya mbere ya nduta gũthiĩ bũrũri wa nanja, no rĩrĩa akinyire Ethiopia ni aheirwo muhuko mweru kuria erirwo uria ekirite nguo wari mukuru muno na akiurio onererie nguo ciake muhuko ucio mweru. Na netwo ati ni mwanake witagwo Njoroge akimwira amutwarire. Riu nie kuma hau mwana ucio tutire twamenya uria ikaire tiga ni riu turakionire turetagirira ati Ngai no akamurehe na riu nguona njukite kuku kuri inyuiri ni akumurehe. Nyina wao augite riria ucuwe araiguire ndeto eno no gukua arakuire na nginya riu matire maramenya makamuthikari nake mwari wa nyina Ihatha araihurwo ni ruo kundu erigite guthinjwo na kuo nake mami ni ahurukite. Ngai ona mahatha ucio ngi araigua athuthikite ona ndarahota ona kuria na kunywa ni ona ndire ndaria kuma Friday riria ndonire uhoro ucio na nderu nginya thaa ici no mai ndiranyu. Please njokeriai ndire na hinya na ndire na uhoti hinya uri na kuri inyue. Aikari awithaga magekinyia mucio uyu wa nyina wa Wacera kumumiriria marauga mwana wao ni kuhingicirwo na muhuko ucio mweru agicoka gwikora hatikaini na kuria thirikari mateithiririe. Kairitu gathiete na gakihenererio na gagithie kuria itura ria Vietnam bururi ura wa Vietnam na kairitu kau gagithi gagiconvictwo na gagitwirwo gikuo. Ni maheanite ngerekano ya kundu thirikari ya Kenya yanaigirira guteithura a Kenya aria manatwirwo cioho itiganite mabururi-ini ma nanja. Itigarite thikũ igĩrĩ tu niguo Nduta oragwo kuona cira wake watuirwo kana gakiumia kihituku mwena wa Ho Chi Minh City, Vietnam na aheirwo thikũ 7 tu cia gucokia cira riko. Maithori na kiriro kia Wangari wa Macharia uria niwe nyina wa Nduta akihoya thirikari ya bururi wa Kenya yaranirie na thirikari ya bururi wa Vietnam na ari macokie mwari ti Nduta guku bururi-ini ona angikorwo ahititie ndakae kuragwo no oke atwirwo kioho guku bururi-ini. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV no tũgũkorwo tũgĩkiria oro rĩngĩ riboti makiria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie mbĩtĩka iharo-inĩ wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new